Aikari Itura-ini ria Wiyumiririe mwene wa Kianjuri kaunti-ini ya Nyandarua. Aya ni Aikari Itura-ini ria Wiyumiririe ward-ini ya Kianjuri kaunti-ini ya Nyandarua na macemanĩtie haha tabarĩra-inĩ imwe ya maĩ mwena ũyũ kwarĩria njĩra cia kũnina thĩna wa maĩ ũrĩa ũgũmĩire itũra rĩrĩ. Aikari aya matarĩrie ona thengia wa thirikari ya kaunti ya Nyandarua kwenja gĩthima gĩkĩ kĩa maĩ mena mwĩhoko atĩ thĩna mũnene wa maĩ itũra-inĩ rĩrĩ nĩ ũgũthira wĩra ũyũ wa gũtambĩria maĩ wathira. Kusema kwa gavana wetu kwamba sisi tuko na shida sana. Mimi ni mkaaji wa hapa Wiyumiririe. Tuko na shida ya maji sana. Sababu unakuta ile mto tuko nayo tunangojea ile kisima tuko nayo ile kidogo tunapanga laini kuchota maji. Kugani mano yate kumĩrĩria thĩna mũkiru wa maĩ na rĩu marenda thirikari ya kaunti ya Nyandarua ĩmetikire gwetha ũteithio kuma kũrĩ andũ a wendi mwega matambĩrio maĩ mĩciĩ-inĩ. Na nĩ tũrĩ na thĩna mũnene mũno nĩ ũndũ maĩ rĩu nginya thuri nĩ marathiĩ rũĩ tondũ atumia matingĩhota gũtahĩra ng'ombe na matahe mahiũ ma nyũmba na hĩndĩ ĩrĩa twĩna thĩna ũcio wothe project ĩno yambĩrĩirie haha mĩaka 6 mĩthiru ndĩrĩ kĩndũ tarĩ no gũtambia kwa miberethi na tondũ twetereire ihinda inene mũno rĩ ndĩrenda kuga ona ithuĩ nĩ tũkinyĩte handũ ha tũkona akorwo kaunti nĩ iremetwo twĩtĩkĩrio twĩkĩrĩre maĩ tuheo marũa nĩ gavana twethe donors matũteithie tũhote gwĩteithia nĩgetha tuone na maĩ. Aikari aya matetete makiuga kumana na wakĩrĩria kwa thĩna mũkiru wa maĩ itũra-inĩ rĩrĩ amwe ao marorete kũgũmĩrwo nĩ mathĩna ma mĩrimũ ya maĩ ma gĩko tondũ rĩu atumia aitũ nĩ mathũkire mahĩndĩ nĩ tondũ wa gũtindaga na mĩtũngi rũcinĩ thinacara na nĩ maĩ mahehu rĩu mararĩra o mwogoto nĩ magire mĩrimũ ya heho. Ũguo bwana gavana tafadhali na MCA witũ bwana Gacino okorwo maũndũ macio nĩ maremete ma maĩ ma Wiyumiririe rĩ tuhe go ahead na tũgwĩteithia. Asanteni sana. Magĩcakaya amwe ao makiuga makoretwo makĩgũmĩrwo nĩ mĩrimũ ya maĩ ma gĩko na makĩria hĩndĩ ya riũa. Ngĩribotera Mũthingi TV njĩtagwo Joshua Njuguna.